Maafitha borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania mucemanio wa kiuteti uria kuhariirio mucii kwa mubunge wa Malava Malulu Ijendi. Mundu umwe kuragwo no ngi guthie na mbere kuhonia nguraro njuru itura-ini ria Flamingo kaunti ya Naikuru thutha wa ngui gatagati ga ikundi igiri utuku wa gukia umuthi. Thirikari kwambika mihango ya gwethana na andu aria mangikorwo mahutanite na maofitha borithi ceceni-ini ya Kamukunji aria monekanite na homa ya COVID-19. Macio magikirio matemotu muroreri wa Kameme Tv mohoro magikiri mothe nimo maya ngikurehera njitagwo no ngari wa Kamau tugikiri na Wambui wa Mwangi ntukorwo twikurehera riboti uria kihanikire mwena wa Malava egia bunge na atongoria mwena wa Western area makihamurithirio na riera ria kuruta maithori ntukorwo twikurehera riboti ono kwa ihinda riri reke tuthie nginyagia kaunti-ini ya Kiambu. Atwarithia boda kuma mwena wa Mwihoko giciuni kio bunge kia Ruiru kaunti-ini ino ya Kiambu ni marurunganire makimenereria kumomoro gwa ibanda cio iria makeirwo ni mubunge wa Thika Patrick Wainaina. Atwarithia cio maugite marekwira giko giki githugunditwo ni uteti wa gukahuranira giturwa kia ugavana mwaka wa 2022 gatagati ka mubunge uyu na gavana wa kaunti ya Kiambu Ndagitari James Nyoro. Mwiruri wa Kang'ara na riboti ino makiria. Ni matoko ya matwarithia boda aria makuagira mwena wa Mwihoko gicigo-ini kia ubunge kia Ruiru kaunti-ini ya Kiambu aria marokire kururungana na gucoka gucina reflector iria meriga kuheo ni gavana wa kaunti ino James Nyoro magikwira umomori wa kibanda kiao uria uhanikirio tuku wa gukio muthi utafanitio ni thirikari yake. Kiroko kio muthi ni tukirire twakora shedi itu ndire ho ni thiete haya kuringana na maturire thimu utuku aria maronire mathurire ni ngari cia kanju ciuma na cia tharia mathaa maria marokire mari mathaa ma curfew na kuringana na hau tukinyete. Do you think there is anybody who is above the law? Ithuothe turagirwo gukorwo twi mucii ngari cia kaunti he mathaa maria ciagirwo gukorwo ciiki icio kage utuku. Atwarithia aya maugite ni undu wi kieha amu kibanda giki makirwo ni mubunge wa Thika Patrick Wainaina thutha wake kuona ni maragerera ihinda iritu hari gwitiria mbura na riũa inene riria mareterera thitĩnji-inĩ. Twina kimako na kihe kiingi muno thiini wa ngoro citu tondu tweciragia atongoria mabatie ni gutwaka ti gutuninia tondu thaa ici ni thigino ndiraita ni kuhurwo ni riũa haha kanjira kongiura kungithia atia kongiura ni tuurirwo haha twita jesi ya nduthi kana atia twakirwo ni mwecimu Jango tondu ni wa gutwiciria twacinagwo ni riũa muno tukiuragirwo ni mbura haha. Kurerikana giko giki kiumanite na uteti gatagati ka gavana Nyoro na mubunge uyu uria urerikane na matanya magukahuranira giturwa kia gavana githurano-ini kia mwaka wa 2022. Ithuĩ nĩithuĩ twatigwo thĩra-inĩ tondu riu andu mararũa gi politics makarũa no ithuĩ raia rĩ atogwĩkwo thĩri nĩ ithuĩ tũraumia. Riu gwĩciria riu mareciria Jango arenda kũrũgama gavana na mona ena popularity nyingĩ rĩ makamenya ũrĩa riu megwĩka atia mekweria kũmũhũra which is impossible. Ndigwĩciria kuringana na haria tukinyete twagirwo siasa citu ciagirwo gubuata hau tondu shedi ino Jango ndagithondekagira mwana wake na hutire nduthi ya Jango ipakagwo haha koguo rĩrĩa ũrathukia development kana maendeleo marehetwo ni atongoria ri ti Jango urahura urakorwo ũkĩhũra andũ arĩa me ground kana atia. Maũndũ marĩa maracũngĩrĩria rĩu shedi teno gũtuĩka atĩ nĩyeherio rĩ nĩ matige kũrehererwo mũingĩ reke mũingĩ ũikare na thayũ maendeleo marĩa mothe magũka either kana makuma Gĩthumo either kana makuma Mombasa reke gũtikage maũndũ mangĩtũma atĩ ciĩko iria njega tũreheirwo nĩ andũ a wendi mwega matuĩke makũrĩra thĩ. Thutha wa ũmomori ũcio matigari ma kibanda kiu ni marakuirwo giko kiria kiracokire gutambio nginya mwena wa bypass undu uria utigite atwarithia aya matari na wiki amu matire na uhoti wa kwirugamiria ibanda ingi. Kurani na double cab na rori. Double cab ni irakuite ara marokire gutharia. Rori na yoroke rabokerwo ni irakua. No ni marathire ma shedi ingi itu haria bypass. Na marakuo nayo. Mokire makua nginya itangi ria gwithamba moko. Ria mai na makua nginya mai maria mauma hau na mathie namo. Ni matige kuhunjia mai makenyuaga njohi.
tondu gutire hindi mangirehera andu aya reflectors yandikitwo komesha corona macoke maiye sanitizer na mutungi wa mai niki marahunjia gukiri uguo atwarithia aya maugite mena mwihoko wa Jago ni ekumakua tha na kumakira ibanda ingi amu atongoria a gicigo giki matikoretwo makimarumbuia. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru ni acokirie macokio make kuri kamiti ya mwanya ya Senate irira thuthuria na guthikiriria kwagurwo gwake ni bunge ya kaunti ya Kirinyaga kiumia kimwe kihituku. Kuringana na bunge ya Kirinyaga kwagurwo kwa Waiguru gwacungiririo ni uhuthiri moru wa wabici no uhuthiri moru wa kigina undu uria Waiguru areganite naguo na njira nene. Makineana macokio ma Waiguru maria ni makiria ma fairo kotoni 40 mawakiri ake aria ni Paul Nyamondi na Kamutho Waiganjo maugite wiro yo maneanire mari na mwihoko ni ukurumirwo iratathi kwa iratathi na mari na mwihoko na wiro ria kamiti no ya Senate gakorwo ikiruta guku makiuga maundu maria Waiguru acukiirwo mangiaririirio na matakinyite mbere ya Senate kuna ni maundu mahuthu. Filed our responses. We have filed substantial evidence in respect of all the allegations against the governor, and we look forward to the hearings in the Senate next week, and we were here on time and we're prepared to go. I think the only thing one can say, because we don't want to anticipate the hearing, is that from reading the allegations and looking at the evidence available in support and in rebuttal, it's unfortunate for the county of Kirinyaga that we had to get here. A lot of these are routine issues that could have been resolved through inquiry, but we will allow the Senate to do its work, and we will respect whatever judgment the Senate brings along, because we know that the facts and the truth and the law is on the side of the governor. Tugitigana na riboti orekeri utukoro tugitamburuka nginyagia kaunti-ini ya Laikipia na aikari turaria Muthengera hamwe na matura maria marigiceirie wodi-ini igwa miti kaunti-ini no ya Laikipia ni morotete atongoria makiuga ni mamatiganirie ndeto iria tumite mahatiririo ni mathina kiodorita na muno makiria guthuka gwa barabara cia mwena ucio. Mwandiki witu kuma kaunti-ini no ya Laikipia Francis Mwangi wa Wawira na riboti ino makiria. Ino ni migunda iri itura-ini ria Muthengera, migunda iria ikoragwo na tiri munaru uria uhotithagia muingi wa guko gukorwo na buthi wa magetha. No indi muingi uyu umuthi ugire ciigana ni ciigana utongoretwo ni akui a bodaboda makimenereria atongoria ao aria moigite ni mamatiganeirie. Aikari aya na makiria twarithia nduthi maugite matuire makayagira atongoria ao niguo nari monekana ni makahunduka mwena uyu niguo mamaninire mitangiko iria makoretwo makigerera oro muthenya barabara-ini ici, no indi gutiri ona umwe weciria kana kuigua kiriro kiao. Katwakiriganiire atongoria itu kamariganirwo ni ithui tondu riu ri tariu ni ngikua na nduthi ri ndina family ndiroka rimwe ngukaura ngatinda haria shedi-ini gukariga riu hwaini ni ukinyire ngainuka gwakwa tukambia kugombana na mutumia nie thina uria twenaguo barabara ino kwanza atimia magethi kuheo ciana he mutimia turaciaritheirie haria baramaria-ini ni mathina maria me guku Muthengera. Barabara ici na ire ni ya kuma Muthengera guthii Mukuru-ini gucoka kwerekera Kundarira gatagati-ini ka ingi ikoretwo ithukite na njira nene. Arimi nao matongoretwo ni Jennifer Wanjiru uria turamukora aikarite waru ciake thutha wa kwaga njira ya guciumiria. Arauga matuire matarite athara nene uu ati merekeire gukua ngoro hari urimi wao. Na riu bara ino ni bara njuru muno na no twende tuthondekerwo tondu ona tukirehe fertilizer guku gukoragwo gwi thina. Tariu ni ona ndanagoithio ni nduthi ona kuguru thia ngithuaga waru nacio ni ciakurire ni ciagire gwakumiria ndenjire riu citurite cikaritio ni wocimani guku. Arabani Kamau ni umwe wa matereba aria magiraga mirigo mwena uyu aratutariria ninite nduko ithatu kuma hindi iria ingerire itura-ini riri kuona rori yake ni iremetwo ni kumira guku. Ndirokite ira mathaa 8 na nginya thaa ici ndiri ndirakwamuka nikio murona ndina kirindi kiingi ugia kungwamura na ona murigo uria ndiragirite ndirona ta ndi ukua tondu riu ona ndingi expect ngorwo ngikwama
itari murigo njoke njigire ngonia wa nuthate ngari njoke ndue ati ni ngumira nacio. Ihinda-inĩ ũrĩu na watwarithia nduthi nĩ mokereire ikinya rĩa thirikari ya kaunti ĩno rĩa kũmarĩhia igoti makĩrigwo magũkorwo makĩruta mbeca cia kũrĩha igoti rĩrĩkũ kuona gũtirĩ umithio oro wothe makoragwo makĩona wĩra-inĩ wao nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara ici. No ndũrĩa rĩu ũragĩtumania rĩu biũ nĩ gũkorwo atĩ iyo rĩrĩa rĩngĩ nĩ andũ a kanjũ nĩ marokire maratwĩra atĩ kuma mweri 2 nduthi ĩtarĩ na ĩrĩhĩte igoti ĩrĩũkaga ĩgakuo. Tugakĩrigwo andũ aya rĩ tũtindĩkĩtwo nĩ corona nao moke matumanie tondũ tũtarĩ bara rĩ barabara ici nĩcio tũhũthagĩra nduthi nĩgetha tuone mbia nĩ marenda igoti rĩkuma kũ na tũtirĩ gwa gũgĩthũkũmĩra icembe ritũ nĩ nduthi. Ithuĩ ta andũ akorwo tũkoragwo twĩna thĩna tondũ kũngiura gũtirĩ hĩndĩ tũthiaga mũthengera ona mũtumia aciarĩte agĩturwo mũtukũ nĩ gũkoragwo gwĩna thĩna mũno. Gũkĩrĩ ũguo marenda atongoria ao metĩkĩre kũigua ihoya rĩao rĩa gũthondekerwo barabara ici nĩguo narĩ hihi monekana mathĩna marĩa matũire mamarigicĩirie nĩ magũkorwo magĩthira. Ũguo nĩ tũkwenda tũteithie gũkũ area ĩno ya Laikipia njĩra ĩno haha mũthengera gũthiĩ ũguo mũkũrwa-inĩ tũthondekerwo ona at least twĩkĩrĩrwo maramu. Tũngĩkĩrwo maramu mũrenda atĩ atimia nĩ mũraririkana tũraciarithĩirie mũtimia harĩa nginya haha gũcoka gwetha ngari tũkaga ona inyuĩ mũngĩigua atĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mũthengera kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na kuma kaunti-inĩ ya Laikipia reke tũcoke gũkũ Nairobi no twĩtĩkĩrie twĩkorwo twĩkĩamũkĩra ikundo rĩa maĩ tũgĩcokereria tũkorwo twĩkũrehera mohoro mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Kenyans are picking up great brands for a few shillings. The Yamaha Crux Rev B retails for 104,000 shillings, but you can get it for a fraction of that by making the lowest unique bid for it today. Tell me what you think the successful low bid will be. Half price? Lower. 10,000? Lower. 1,000? Lower. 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 Take home a brand new Yamaha Crux Rev B for only a few shillings. Simply place your lowest unique bid now. Go to howlow.co.ke or go to paybill 777892. And account number, enter the word bike, then followed by your bid amount and then KTV. Pay 20 shillings to enter. Hurry, bid now. Auction closes soon. How low can you go? Kameme TV rĩu nĩ ĩrakũrehera kanya ga gũkũra kĩroho o rĩu tũtarathiĩ kanitha. Kiumia tarĩki 21 tũgakũrehera mitha ĩmwe kwa ĩmwe kuma Sacred Heart Cathedral Murang'a kwanjia thaa 4 kinya thaa 5:30. Gwĩcia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa ĩtariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ. Rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩ makoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ Ngathaya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Nitwacokereria kerekaniria kere reke tuthie na mbere. Gikundi kimwe kia bunge kuma mwena wa Western nimekorire haceke thutha wa kuhamurithio na riera ria kuruta maithori ni maobitha ugitiri mari mucemano-ini mucii kwa mubunge wa Malava Malulu Ijendi. Mucemanio uyu ni gutanyitwo gwikinyio ni mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula uria ukoretwo athiururukiirio ni mathina Kiodorita. Mucii kwa mubunge wa Malava Malulu Ijendi ni kuatongoria matiganite akuma mwena wa Western mekugomanite makiaririria ciĩgie uteti wa mwaka wa 2022 na ndugamano iria koretwo igithie na mbere gatagati ga atongoria mwena uyu. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa kiama gia Ford Kenya Moses Wetangula ni amwe arĩa megũtanyĩtwo gwĩkinyia thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ, ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ mekũrĩkĩtie kũhinga barabara ciothe cia kũingĩra mwena ũyũ. Abunge a Jubilee, ANC na Ford Kenya arĩa mekũrĩkĩtie gwĩkinyia mwena ũyũ wa Malava matiuma na mũnyaka kuna thutha wa ndagĩka nini cia gĩikaro kĩao maabitha a ũgitĩri magũire kuotamba kũrĩa atongoria aya mahamũrithirio na rĩera rĩa kũruta maithori. Haha maura togotito tuotongoria na maigĩrĩra ndira ciande na itekia kanorege amwe ao mathire kwĩhitha mĩgũnda-inĩ ya igwa mwena ũcio magĩtigĩra gũcemania na ũrũrũ wa rĩera rĩa kũruta maithori. Yes, I'm telling you, my friend. You can't come here and tell us that whole 15. We are leaders and we respect the law. This home alone has more than 16 people from family members. So are they going to vacate the home here? Uria wari seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale, mubunge wa Kimilili Didmas Barasa na Justus Murunga wa Matungu ni amwe arĩa monirio gagabute thutha wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ maobitha borithi na nginyagia watho wa kwaga kukuhanĩrĩria haha wariganĩra. Wewe mwenyewe unafaa kujiheshimu ndio tuheshimiwe. Unajua mheshimiwa, mimi nimeongea na nyinyi pale. Huyu anatoka na bibi yake. Nyinyi mnaongea kizungu tu, mnaongea kizungu tu. Mimi nazungumza na nyinyi, mnaongea kizungu tu. Ndugu yangu. Ongea Kiluya basi. Unasema mimi sikuongea Kiluya. Hau kabere atongoria ya nĩ megũcongoiranĩte na maobitha ya ũgitĩri gũkũ makiuga nĩ kuonerwo maronerwo rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi amenereirie gĩko gĩkĩ na kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũthabara wa Wetangula akĩingĩra kaunti-inĩ ya Bungoma ũraharaganirio nĩ maobitha ũgitĩri. Cannot have a law that restrains some people and under the COVID crisis, and under the same COVID crisis you allow another segment to break the law wantonly. Kĩũria kĩnene arĩ kĩrĩa kĩratũma atongoria mathiĩ na mbere gũkararia watho wa gũthagania mĩcemanio na nginyagia gũkuruhania mũingĩ mĩbango-inĩ yao mĩũru rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga gũtirĩ mĩcemanio ta ĩno ĩbatiĩ gũthiĩ na mbere kumana na ũgwati wa gũtherema gwa COVID-19. Reke rĩu tũmũrĩke riboti ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na mũndũ ũmwe nĩ akuĩte gũkũ ũngĩ ũmwe agĩthiĩ na mbere kũhonia nguraro cia gũthecangwo na tũhiũ itũũra-inĩ rĩa Flamingo thĩinĩ wa kaunti ĩno ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Kũrerĩkana kuma na mbĩtĩka hiũ gatagatĩ ga ikundi igĩrĩ cia wĩkinaĩ arĩa mang'ethanĩire ũndũ ũrĩa nginyagia ũcũngĩrĩirie nyũmba igĩrĩ kũmundio mwaki mwena ũcio. Gũkinyĩria rĩu ekwĩrwo 18 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono ta ũrĩa wa ng'ombe wa Maina aratũtarĩria. Matura ma Kivubini, Flamingos, Odomwe na Bodeni na Ikuru irathiro ni matura makoretwo makiorotwo na njĩra nene ta imamo cia ikundi cia wĩkinaĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Kimwe gĩa gĩkundi ici kĩrĩ gĩkundi kĩrĩa kĩĩtaga Confirm na kĩrĩa kwa ihinda gĩkoretwo gĩkinyarĩra mũingĩ na njama ya kũiya mbeca kũhĩtũkĩra thimũ cia moko. Sana kustajabika kuona kwamba wanaweza kuchukua visu na kuua wenzao katika mtaa huu wa Flamingo Ward. Nyumba zingine zikachomwa ambazo hata watu wengine walikuwa wamelala, wanashindwa ni nini ambayo inatendeka hapa Flamingo Ward. Wanakaa wanagonga vioo na kuvunja. Kama saa 4 nikasikia makelele huku nje. Nikasikia ni kama moyo imerushwa. Mimi nikaangalia, nikachungulia dirisha, kuangalia hivi. Chua, kuchungulia tu hivi, nikaona moyo imerushwa.
ikanipiga macho. Sema hiyo kitendo tunaikashifu na tunasema ishindwe katika jina la Yesu. Ikundi ici ikionekana kugia meri oro muthenya thenge ya mikana miruru ya honge cia ugitiri mwena uyu. Tharika ya umuthi na ire tigire mundu mwakiurwo ni muoyo wake ikiarahura ciuria cia wirutiri wa honge cia ugitiri hari kuhurana na ikundi ici. Nikaona niko na damu na moto, nikaona ni kama hata sio kitu, nikiingia chini ya kitanda. Nikiingia chini ya kitanda hivi nikamwambia bibi yangu tuingie chini ya kitanda, nikamvuta yeye na mtoto. Nikamvuta yeye na mtoto, ama jamaa kaendelea kuvunja madirisha hapo. Kitu tumeona hapa iko disaster ambayo inakuja. George Ochieng ni umwe wa aria macemanirie na maruru manya na keici thutha wacio gutharikira gwake mucii na kurumia mutumia wake bara ya kiudutho. Kile wakaangalia chini ya kitanda hivi, wakaona bibi yangu yuko pale, wakamvuruta. Wakaanza kumpiga marungu. Bibi yangu akasema si hapa. Ndio wakatoka. Kuringana na muingi wa matura maya, bitika ya umuthi icungiriirio ni ngahe gatagati ga gikundi kia wikinae kia Dragon na kiria ni nyamuka ya gikundi gia Confirm. Mdogo wa miaka hiyo michache hivyo kupoteza life yake, hiyo ni kitu ambayo sisi wenyewe tunaweza kashifu. Muingi ni wiranire kunyitanira na honge cia ugitiri hari kuhitana na gutherema kwa ikundi ici na iria ithiete na mbere na gutherema matura-ini maria mari icigirira-ini cia tauni ya Naikuru. Ngiribotera Kameme TV kuma tauni ya Naikuru, ritwa riakwa ni wa ng'ombe wa Maina. Tugitigana na riboti werekeru tumurike riboti igi oro yake na mutumia wa ukuru wa gatagati-ini ni akorirwo oragitwo itura-ini ria Chang'ombe mwena wa Kitengela ukirikana oragirwo ni mwendwa wake. Mwiri wa mutumia uyu ukorirwo wohetwo na iratathi hakuhe na kuria maikaraga undu ria ikarimorete uthuthuria ukorwo gitafanio niguo kumenya niki githire na mbere. Waithira wa Kihara na riboti ino ya Kieha. Kimako nikio gitungire aikari itura ria Chang'ombe mwena wa Kitengela kaunti-ini ya Kajiado thutha wao gukora mwiri wa mwikari umwe wa itura riri utetwo barabara-ini guku wohetwo na iratathi ria munyore. Mutumia ucio uria ni wa ukuru wa gatagati kurerikana oragirwo ni mwendwa wake undu uria kuringana na ikari mwendwa wake etire nduthi mathaa-ini ma thaa 11 cia rucini kuria oririe mundu wa nduthi kumuteithia gukua murigo na thutha wao kugia na ngucanio cia marihi amutigira murigo na ethara murigo uria ucokire gukorwo ni mwiri wa mutumia ucio. Nikifika pale chini nikasikia watu wanaitanisha mwizi. Mimi nikafika mbio mpaka tukaenda mpaka wapi kwa ile Faith Flat. Hasa kufika hapo kulikuwa na nyalikuwa mbele, kufika hapo wakasema mwizi ameingia hapa ndani. Mwenye alikuwa hapa akasema kama mwizi ameingia hapa kujeni mumutoe. Kuna wale nyalipanda wakasema tumeona mlango iko wazi hakuna mtu. Sasa ile nikirudi hivi tukakuja kuangalia mzigo tukaona ni kiti imefungwa ni kama ni mtu. Sasa mpaka saa hizi na ikaa hivyo na ndio tunaona kumbe alikuwa mtu. Alikuwa amebeba mtu. Huyo mmoja alikuwa amebeba huyo maiti. Alafu huyo jamaa wa pikipiki akamuuliza kwani tunaenda aje? Pesa unilipi si unilipe pesa. After kusema hivyo akamwambia haya nishikie huyu mzigo nikutolee pesa. After kuchukua hiyo mzigo sasa amtolee pesa akamwachanisha na akatoroka akaenda. Aikari mokeririo ni buya mutwarithia wa nduthi thutha wake kumenya ni mwiri ukuohetwo na hatari kuria marigu mahura riboti iyo ceceni-ini ya borithi ya Kitengela kuria borithi macokire guka na moya mwiri wa mutumia ucio. Sisi nimesikia nduru nikiwa kwa nyumba kutoka nikakuta mtu amerusha hapo. Hii ni uchungu. Tunalia. Serikali ya Kitengela tusaidie. Polisi ya Kitengela hakuna security, hii ni uchungu. Kamanda wa borithi wa gicigo kia ubunge kia Isinya Kinyua Mugambi uria twaranirie nake na njira ya thimu oigite uthuthuria wa giko giki ni wambikitwo na ikinya ria kiwatho ni rigutacokirio uria utafanirie njuragano ino. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Riboti ya Kihara tugikihoke githiururi kiu giothe ni ugitherwa nja tugithie na mbere.
Bururi utigetie gicunje gia 3 harĩ 100 gukinyanĩria mendekithia ma gatiba ma gicunje gia 10 harĩ 100 kia mititu na nĩ gukinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa thirikari gĩkundi kĩmwe mwena wa Gabete thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu kĩrahũthĩra banda o ũndũ ũmwe na ndege kũhurunja mbegũ cia mĩtĩ ĩrĩa ĩthondeketwo na njĩra ya mwanya kũndũ gũtiganĩte arĩ njĩra ĩmwe ya ũhandi wa mĩtĩ. Gĩtaũ wa Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Bao cia gwaka na ucini wa makara nicio itũmi nene cia utemi wa mĩtĩ na njĩra nene bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagi wa mbura, wongerereku wa ũrugarĩ na gũthũka kwa rĩera. Nĩguo kũgitĩra mĩtitũ, thirikari mĩaka 2 mĩhĩtũku nĩ yarũgamirie utemi wa mĩtĩ mĩtitũ-inĩ, oro ũndũ ũmwe na ucini na wendia wa makara. Nĩguo kuongerera gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ, thirikari nĩ ĩratwarithia na mbere tabarĩra cia ũhandi wa mĩtĩ, no gĩkundi kĩmwe mwena wa Kabete ya mũhuro kĩrĩa kĩoĩkaine ta Seed Balls Kenya kĩna ũhandi wa mĩtĩ na njĩra ya mwanya. Kũringana na mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Teddy Kenyanjui, ũhandi wa mĩtĩ wa kawaida ũkoragwo na ngarama nene na harĩ bata wa kũhũthĩra njĩra cia raithi na kũhanda mĩtĩ mĩingĩ kwa ihinda inini. Siku moja nilikuwa na contract ya kupanda miti hiyo jia kawaida huko Mololongo, na tulikuwa tulijimba shimo na jembe, kuleta miti, kufunika, kumwagilia maji, na niliona hapo kwa highway yenyewe kuna watu wameandikwa kazi kufieka, na hiyo kitu wanafieka ni aina hiyo miti mimi nalipia watu kupanda. Sasa nilianza kusema kama miti inamea kama weeds hapo barabarani, kwa nini nilime shimo, nijimbe shimo, ninunue seedling? Mbegũ cia mĩtĩ iria magũraga rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa mĩtĩ nĩguo KEFRI ikũmbagwo na mũtutu wa makara ũtukanĩtio na maĩ na gũthondeka tũmĩbira tũnini tũigana birigori. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga mahũthĩre njĩra ĩno? Sasa nilienda kwa KEFRI, watu ya forestry, nilinunua begu. Begu nilipeleka kwa shamba huko Isinya. Tulitupa begu kila mahali. Sasa ilikuwa hiyo mwaka kiangazi iliija. Sasa kiangazi kukuja, nilirudi huko kuangalia begu zimakuliwa na panya, zimakuliwa na dege, zimakuliwa na sijui madudu. So hapo ndio hiyo idea ya seed balls imetokea. Nĩguo gũteithĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ makĩria mĩena ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ riũa mũno, gĩkundi gĩkĩ kĩrutithanagia wĩra na mathukuru oro hamwe na andũ kĩũmbe. Njĩra ĩmwe ya ũhurunji wa mbegũ ici nĩ gũtũmĩra banda iria ihũthagĩrwo kũhĩta nyoni. Njĩra ĩngĩ nĩ ũtũmĩri wa ndege cia agendi, ngamĩra na ũtũmĩri wa moko kũhurunja mbegũ mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mĩtĩ. Kũringana na Kenyanjui, njĩra ĩno nĩ hũthũ na ĩna ũhotani mũnene kũhanda mĩtĩ mĩingĩ hatarĩ gũtũmĩra mbeca nyingĩ. Mahali wanauza makaa, si unajua kuna fumbi mingi mabaki, hiyo waste, na zamani wamekuwa wametupa tu kama takataka. Sasa sisi tunanunua hiyo fumbi ya makaa na tunatumia kufunga nje ya begu ya miti. Ile hiyo begu isikuliwe na panya ama dege mpaka mvua ikuje ianze kunyesha. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩhurunjĩte mbegũ makĩria ma milioni 10 na o mũndũ no anyite itemi harĩ ũhandi ũyũ wa mĩtĩ na njĩra ya mwanya. Tabarĩra ĩno ya mwanya marutaga na nyina ũrĩa ũroria o mũndũ agĩe na wĩigĩrĩrĩku kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. So I hope ni watu ya jeshi tunagojea tuseme sasa hii vita ya kusaidia mazingira tuje tufanye pamoja tafadhali. Mĩtĩ nĩyo kĩhumo kĩa mbura na rĩera rĩagĩrĩru, na gwĩ bata o mũndũ harĩa arĩ ahande mũtĩ na gũthikũmakania nĩ njĩra ĩrĩkũ ũgũtũmĩra, bata nĩ mũtĩ ũmere. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti njega mũno makĩria Gĩtaũ wa Wanjikũ agĩtũharĩirie kuma kũrĩ ũguo mwena wa Gabete na banda ĩyo yakĩndirikania gĩkorwo twakĩhĩngĩcanire nawe kũrĩ ũguo kaunti-inĩ ya Kiambu tũgĩkĩrĩa nini tũgĩthaka mĩthako ya ciana. No ĩkĩririkane tũtiage tũhũthagĩra banda icio gũkĩhurunja mbegũ, twahũthagĩra gĩkorwo twĩkĩhĩta nyoni na indo ingĩ gĩtiganĩte, no nĩ maũndũ magĩcenjetie na njĩra nene mũno makĩria. Na kwa ihinda rĩrĩ nĩ twagĩkĩra gaturumo mohoro maitũ, mohoro mangĩ no nacio handa thaa 3. Nĩ njĩtagwo no ngari wa Kamau tumana wa Boy wa Mwangi na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Kameme TV thutha ũyũ guka wa Nairobi kana Muthee Kiengei wa Watoria.
Coronavirus COVID-19 is a respiratory